kugia gatumia muthemba ucio marahikia imwana na njoi kuri waigana na makona cio musitiga mukingira kanitha irio area setera mume kio ngari kio giko driver gagikirite hau mbere wekinege na gatene waikara na ndari ona teni angikuhe ona mutire miario mungiaria jangiwe guteithie ni muito wi waku ukurie urie kamukawa gathire na ndari undu kimwana kio ciarenda ni ndari mire college na tuire teithagio ni nyina o nyina athia ngari ya nyina arihagirwo nyumba ni nyina ngura nguragirwo ni nyina maundu mothe ni ma nyina koguo ndangite timuire tu ena thina ndangite timuire tu kwa iguru maisha ekonda mutumio kumuiga ta nyina no ethire mundu mukuru kumukira na makena na 6:10 toni amenyeririo guo coka oko kajira mwathani arogoco mutungati ngora tongete kianga iguru ria kuhika moka kwa magithiaga kota ngijiro tidana ciana mureri we uraraga iciagi maraigathie komodoroka kodahera mundu ramuhikia wabici haria atio ni urahikia toikorokania stairs ugo ndena nyahuyo toharokanie na inywe toharokanie tokihura kona Africans goe kana we ogwe ndakogwa ogwe ni ndakogwa we ogwe oda yake mwana gakioria how old are you wamekaigana kemwana ikauga 24 ewe 34 tukarorokania ogwo hebo no tucemanirie na wa Jimmy kana guka njoke na gitio njuge ndigo utengeria he muciari kana maundu mwega matimugunaga no kinyo menyo tindaga ha awo tindaga na mangora kigo kiario ni mundu mwe hando ndarega ni kiongerera ndungitekia ngai ukahikio na muthungu na wewe waku ni kuma OTC nginya marigiti muthungu hau akauma haha ocukaga OTC ugathiwira gikomba kuma gikomba OTC muthungu hau ri na waragiria rume tondu wewe wa motha Reverend Greg atigia henia atigia henia Reverend Masali atigira ngore kore hoi wara hoje tengaga kana oka modu trovatara akinya tokore hurutia modu ravatara repair architectural repair kugeria njira ndaya tondu wetu ririndi ku face life hidden sa James reke njira ndaya ashitui kon titikiri njira ndaya wau muthi thie weri aroketi hari otindaga hatihana kira werigagirira ako hatihana thie wehere we ni we werigagirira ki aratara mutindanagia ako matihana kira werigagirira tikomeno mamenaguo mundu akake ndugitagwo ri allocation kohehera ogenda kuhaica ngathi ciarana andu me hau ngathi icio tari mutumia twawitwo seneta athondekaga maguta na cirege maundu ma maguta ugicoka umukore ndararithĩtie na andũ a macaruni na beauty kũrĩa maguta maumaga atĩ aratinda na arĩmi atĩ kuma mũcemanio wa arĩmi athungura Kikuyu na nĩ arĩgĩrĩire Ngai eke ũndũ Prophetess Monica muthenya mwe atumire nyende kugwa thi twinake handu tukona advert ya arĩmi athungura mena mũcemanio Kikuyu akoya karatathi andĩkange na mbeo tini agathi mũcemanio ũcio ngimuria mũndũ wa Ngai we na thungura aca andũ aitũ ikara harĩa hahanaine na ũrĩa wĩkaga na ũrĩa wĩriragĩria na kire na ndoko nino na mweri kana eri utari na mutumia kana utari na muthuri kana utari na success in what you endure. Taru ni the bishop wanyu
muonaga arata akwa ni aguku ithe mutimoya na moka guku ucera ni muri imagine mukore handu kiruga na mukwa ugu ate twina ngaru ya junior tugicitana ona kono atumia friends ici akwari no mukore kicera na atumia airitu aya aguikia kanyamo akaruga ugu kinya twiri ono ngikoroge katia no uge ni nie gwe ko ndo tumia mwe haho ngimakora kana thuri uge nikio uyo atakaumira heko guku ni gwatijaga ngai agakugeria njira ndaya agene gwitigira kunoga ni mari gwe wa kunoga tora ndugire ha hiti iki kinywa warire ni foodi ni contractor twino gestiru guku no ni guka gukanitha kwa ya ndwere atatu ni tuthie wira no we turenda kunoga hutaki kuchoka ni ndo agwitigira kunoga ri na ngoro ina meririria magwikira thutiri ngoro ina meririria mashati theruri nkiri ugika ni kugerio ni ngai njira ndaya ona thutiri hakuhi to ni wetigirire kunoga taruka maharoni jabeno yoyaga bathi ni ndava bathi gari sidito gari ena domino gotata toneri akarora isebania akauma Nairobi mashako thanyanya ugakinya cigana thira cia rucini kiroko gugikia aterera hingaritho esterinine negetha kire shati teno na ni ukora mundu mionge wete kuja kunoga na license muhuko nero guthio na kuko no amenye ni kwa ndurire guthio kwa mwamba yero kurugiro na kuni no ikara yo bot onore bara kore roima ni ndigo thina ngari ara thika kure ram niki akora wabage toka kuona gikuki wono gikira nyumba bathi gikoraga mundu riri akora wabage gikuki ndege tiga gutigira tukuthia hapo tuko haisha ndege egwaga igoro ikagwa hanyu kana gakogwira we mugunda gwokere maino ndege mugongo pwa I want to tell you something. Rutai wera. Destiny akudure hanane nawe. Vena newe. Vena. Ero shomori gaini ya vena newe. Akene kwa tia jonoke. Kwa berelia fero jonoke. Kwa kwa jonoke. Kwa hikadao. Niwa wabere guteo. Ake kwa mudu ni mwana reda kudigirada. Niwa wabere kusiana gatigo. Kama miatati kirua na idio. Ntoa kuile. Tiniki agia kana kagita na kuratiga itare na trust na gomeno ida daga to anato no dikora to na trust na gomeno kona gai ta guogerera soke edige duogerera ko ni rogerera ko kere na ida vitore igoro ida wathi ageremo ne kore ida vito ida ore awewo kwa kekatia kwa tora na guoya niki ni guoya waki guthi koragwo na ngini urimo ogutura desine kwitara kinyira ni ndo wendo wa wana tondu watu aguthie wira mame haha akiriraga akonyititi oguna ni hindu enda guthie wira switi ngai mo guthi wiki ngeithe tuma ngai matiga guthie ngai matiga sweetheart tiga kai ndo moro muthe manyatha wa Valentine gotire sweetheart esha mata kifeti kina mbia sokera hau sweetheart gotire sweetheart esha mataware tie nabi reka muthuri agathukome nigathira muta sweetheart no honeke soda hehu etiguo no honeke pizza no tikumunyita nduguthi ni oe ni ora ndaigua ngenda guikara nawe urie umurie atumia ni muda akaragia rimwe mwatumire mwanake omwarusi wira nigutindanyi akero niguthi newe ngi ikahituka ma niguthi na ne interview kiti akahituka agetwo ni ministry education adiko dereva as aferire ko report tondu aratiga mutumia kina ngovu oke Nairobi mutumia kamura ngairu wacho ketho irana ate reke matatu yo ngiuke tigana yo igathie na ni kwa matatu ndare ikihituka ya muico ikinya thigire cio tuko
da reportire the following day we rock ne omudoge you lose the job no do worry mo how no mo do aroka magakara mutumi oguo ukamwira Abidjan tikodoko raya no goko Afrika nie dio la kumwira nie Bishop Dr. JJ ginye yo haha de ni urume na ara moy kwa na raisi ni moy nie urume de keite mwire die da ko ikira hado tondu nganie ho na die da go thie hado tondu nganie ho na die da ukwira ungikona opportunity hakuhe nawe tiga kugirio ne guoyo menyite kana no etha njira tafuta njia ona ikona sonkoro ni okaga haha tia ko makino security kabafirage muda benetira tagogo kijaro gatonyo ho kamura munene goda kana baka no weto marwa tutu wathoma unjite kaboka agaga gwitwo no watha kana mo fristi egotura kuhahuraga egotureka atia maguta maria ndina mo muthi ndamanyitire ne kuhituka andu ndahitukire security cia aya orisanjavo thiete ta ngari no hari natumia ta na mbere tuthiete ta ngari tukamuhutie no nawe he maguta mangi guteithia no wetereire protocol nginya uritwo na maritwa ngania wangania owen eno ndire na room ya order. There's no room for order. What is it? There's no room for programs. There's no room for protocol. The room that is remaining near Agiginyani. Modoraga, I either make it or make it. I'll either make it or make it. Modona yako daidia. Nani yako daidia. Na damori aba priesthood. Ikaraga na program ya modo mara wetaka mutwe. Ogeshamani na munene kana modo no hotia koria. Ikegotaidia atia. Tikota kuga kare ugwo. Obese ngatoke daidia kumari. Ate ntari ugwo gidaidia. Ikaraga owe mathina maku na mutwe. Ate tani ukageria we modo mo haha tu. Ashidiko ntageria. Ta modo tawajimi ni uregeria kana guka ujurie. Bishop gutaithia atia. Ndaike monga koro kurite maundu magatumo thitarikiti. Na ndire kafuku ngagira. To mathina makwa memo. No ukore mundu hawa renda guteithia kinya mwira kiambe umio gecirie. Aturage tereire protocol. Nawe ni kyo kuturogeraga njira ndaya. Uthiurukagira kuraya. Uthiurukagirio kuraya. Destiny yaku yakuhi. Rugendo rwa mithenya 3 na nuthu ukaruthi na miaka 40. Ungehikite wa miaka 16. Uhikaga na 48 na nikugwira. Kana na 58 kinya wero you may kiss the bride. Ndo makama kaginya ndo kamera. Todo hiko akelua gyo tare kuruma orenda kuruma. Ni matuko. Otira gokoro kega de mwire ndo itona njira ga ndo nini haha nana kende mucokerere. Rugama boys yakwa. Otira kendo gesama kaito tukiaragia kada. The story drama men to men talk. Ini story ya machari Nasikia Buddha. Hakuna life power kama life ya kuzeeka kuwa na do Buddha. Enyewe. Yaani uzeeke tu ukiwa na do. Uko na dinga yako. Uko na tenja. Ekeja. Yaani unazeeka. Unaona kuka pale. Dinga yake iko pale. Akitoka hapa enyewe haendi kugojea timati za githu. Yana ingia tuku kwa gali. Kwa dinga, kwa da. Lakini sasa kutachari kama wewe, saa kama hii umerelax tu. Hata haufikiri job. Na ukipata ndoo una manga. Na una manga zote na mademu. Sawa kati kuzeeka kama guka, una chochote. Saa kama hii ya guka, ndio unatafuta job ya koroga. Ya mjei. No ibai, nimuranyita. Muthuri toyo riwa atuike miaka eno, nira rathi kuruta ra koroga. Ucio ni mundu muthiururukia ya kuraya.
okoro-ini nĩ rĩarenda koroga thaici korogai thaici endeni yo mjei endai gũkua mĩrigo marigiti bokerai matatũ na inyuĩ ũkoro-ini wanyu mũkaingĩragĩra ngari nja in Jesus name. First life head on. First the Philistines Wafilisti kabiliana na wao sasa. Kana nĩ mwĩtĩo wĩ thĩinĩ waku, kana nĩ kwĩigua, kana nĩ guoya, kana nĩ kwenda kwaga gũthũkia shape ũkĩruta wĩra wa hinya ũkwenda kwa indo, you become an idol. Ndũruta wĩra wĩna gĩko tondũ kwanyu nĩ mũiraga ngoro narua, ona cũcũ wanyu no guo hanaga. Ũke deliverance tũkũhoera roho wa gũtahĩka ũcoke wĩra. Niĩ gũtirĩ wĩra itarĩ ndaruta na Ngai rĩrĩa ndagĩire ũrũme nĩ akũhĩirie destiny yakwa atĩ ũmũthĩ ũyũ nĩguo ngwĩraga Sir Elliot na team ya development maũndũ maingĩ nĩ kũrega ndegaga. My wife knows barera ndĩrarũa thaa ici ndagĩrĩirwo gũkorwo ngĩhunjia Jeremani mweri 3 nĩ kũrega ndegete gũthiĩ kabisa. Marahũra thimũ day in day out mweni-inĩ oĩ they are calling him in oke mwĩrĩ oke na niĩ ngĩgakinya hau atĩ kũrĩ inyuĩ mũthaithanaga gũthiĩ nĩ gũthaithwo ndĩrathaithwo thiĩ nĩ kũ face life head on. Andũ mwĩre kaũndũ kega thĩno ndĩrĩ reversal maisha matirĩ reversal atĩ reverse no ũkuire kuma haha no gũkua no ndũngĩcoka kũrĩa waumĩte. Nda ya nyũkwa ndũngĩiganĩra ũngĩikara kũ kwanja ũngĩtonyera kũ ũngĩigara ha komo no hote gũcoka nda ya nyina kĩrĩ kũ tũngĩcokaga tani ma stress marĩa njamanagia namo mũthenya ingĩtaimanire na mũkũrũ ndĩmũheni oke gwakwa njoke nda hui na ndatua gũciarwo tondũ mũndũ mũgima rĩu nganyita mbaru ũguo na ngakinya honge ũguo ngarega mauga njia ndode mũnene mauga njia ngakinya mbaru mwana ũyũ na ngenyitĩrĩra ngarega kuma ndagĩtarĩ moka reka hiũ ngagũtha ndĩta kwenda na kahiũ DQ mada makorwo nĩ choice ya gũciarwo thaa ici DQ mada we no ume DQ ba wetokasi no ume no ume ĩtũkũrĩra kuo no tondũ gũtingĩcokeka rĩ mũkwenda twĩke atĩa face life head on. Kuna uoga tena na tia bata weka mathafu mwalimu calculate life is calculation hesabu vilivyo hesabu maisha vilivyo calculate na Ngai mwene hinya wothe arĩ othe marĩ ũrũme nĩ amaheagwo camba kaingĩ mwĩre kairetu kare ndagĩka cia mũico we na nyina maingatwo State House no gũgĩũka ageni guoka ageni gakĩrwo kainĩ rĩa ageni gakĩhota na mũtũra twagĩikamba haha nĩ mũtũra ikamba mwaga amweni tũbereka kwa ũtoko-inĩ isukuti twa mweni mũtiga hanini gakĩroga mũguo mbere ya mũthamaki gagĩka ũguo gakiuga ndakwendie we kana kendie kĩbeti gakĩbĩrĩrĩka ũguo mũthamaki akĩrũgama rwĩmbo rũtathirĩte gĩkoria ũkwenda ngũheki ta imagine ũrũme wako kwaga gwĩtigĩra ageni andũ meiheo no guoya tũkareka umĩre thoni itikareka uge ũndũ ũkwenda kuuga na nĩkĩo ũkoraga andũ angĩ aria mũno gũkĩinũkwo na atinda mũcemanio na ndarie no gũkĩinũka kauga ta rĩu hau hatiuga ũguo rĩ niĩ nguonaga atĩrĩrĩ ko maugire atĩrĩrĩ na atinda meeting ũrĩa wagire kuuga hau nĩkĩ tũĩ ndirĩ mwaria mbere ya andũ we wĩ wake rĩu eheria Mũfilisti mbere yaku. Amen. Sir James nĩgetha ndĩkie Ngai witũ nĩ atongoragia arĩa marĩ ũrũme tondũ guoya nĩ iherithia na mũndũ wĩ guoya gũkũ aikare ũũ kana wĩ mũhonoku kana wĩ yũrĩtio na Roho Mũtheru iguoya na hũri maraya na arogi na hoi mĩhianano na ngui othe makahingĩrĩrio nja. Na imagine kwa Ngai kana wĩ mũhonoku qualification cia guoya nĩ ka disqualify andũ ona gũkĩra andũ haha maugaga Mwathani agocoma bakũrora nĩ ha ĩra meho akĩra mũthuri arirwo nĩ harĩa ararĩ nĩ tondũ mũndũ andũ maikaraga position ingĩ njũru akĩrwo nĩ mũndũ Mwathani arogocwo kuga nĩguo agocagwo arogauga kabisa Mwathani nĩ ndeithĩtie ateithagia andũ othe Mwathani Ngai nĩ amenyereire nĩguo amenyagĩrĩra andũ tondũ ndarenda amenyeke akĩmerwo Bwana asifiwe akauga kabisa na kama hana tare confusion ukamwona praise the Lord akora you too
kana muno muno muthenya goco muno muno ukereka kurutwo uirathikiriirie ukirutwo warika kirora mundu cio kimwira onani hana oguo onaha oguo wauga na tikohonoka tari muhonoku ni guoya wandu matikamenya uria ohana na nginya kwaku reka ite mwire kwa maundu ma ona ngakwemia ke kinya gatugathira guoya riu nini ungitigira kana ndu riku ungitigira neto ni undu wothe uramenya ti ngai urahitiria do it bila kuogopa anything na mama undu mramothe maruka magambere yaku ago andu amiaria mioru andu aruhuho andu agita andu amithaiga andu amahoya moru nginya ria mararaga ngurunga ngai ni ahotanagira mundu wothe uri urume mundu wothe uri urume ngai ni amugiaga mbere ndirauga ngukihingura Exodus 23 verse 27 nigetha wone ngai ona kire Israeli metigiraga ndware wira wao wari wa ngai akoro muthe ngai ni akugeretie njira ndaihu ndiraria prophetically umuthe ngai agucokie ruti iria nguhi no ndukagerere ndaihu ya weru ringi ndauga ngai agucokie the shortest route ndauga ngai arogucokia ruti iria nguhi nigetha kiria gigiaku kione na rua nigetha kiria gigiaku gikinyire na rua nigetha kora wetega guthiothie na rua ndiraria prophetically ngai aromucokeria itu na gitugi tondu wathiororete itu ndukora na gwatuka kwagia ndu magakuhe gitugi kia mwaki ndore hindu gathi njira cia wenere ndore ugathi njira njuru tondu ndugathi nuka Kadesh Barnea tondu wina bearing wina mapping ndukora thomera hau ndikie mundu wa gas 23 27 Exodus 23 verse 27 thank you ndu acio mararuta cidi ciao hii mundu ni areigua nie ni ngerete ruti ndaya for me to be where I am ni thiete ruti ndaihu makwe mundu aigua na ngoro ni ni ucio ndina miaka mingi muno yorira thi ukitara mani kumarira wambiririe gwetha mbia tara na miaka igana ribara uri na ngemara kwa mundu gwakambia oka driving school akaumira na mundu na mbia etagwo saa na munene ni andu nginya mari o Nairobi ekihi ngai aramuhonokagia ndikana munanyita ndirauga uthia kwa your brother uria munini mukaga kwira uthambirie brother yaku cio munini iratu do you hear me brother yaku uria munini ugacera gwake mutumia akaga kurohure iratu cio your brother na we niwe mukuru no ntondu muhuko gutire kindu na mwainoka kwanyu mugitua kuma nginya aciari ne fani metagora wina mbia na ndateguragwo ni baba tane toro kama ni otanathie baba uri utari kanya mwageto ritwa riake ndongo ura wina mbia tagwa maito aya maito taru uyu ni mam kwao mam toka weto mam ukamya mushisho no ina kanya iwambo ni mam ukamam ni mamu wanyu hideyo kana akaguisia mamu ni ura ina mbia na karo taro kagweto Jerry taigayo baya eke goriko kaira Jerry na mamu gayaro muiguira tha gayaro muheria ri giconoko kiu baba wanyu agwetaga muthe ukarigo we nake no muthe te muthe gatwarane to ni uikaine gai witoro muhe besha mutirauga ni hau gayaro mutengereria jireria nguhi aria mahacorete nginya mamukerimbo mahacora ate nginya ni mwitaga oguo te mohas nginya mwina ritwa ate mwihacoras gayaro muheria kirathi kiu muthenya wa muthi gayaro mugeria gacera gakuhe amen ni mugerete ndaya ihinda inene gayaro mumeria the shortest ena gathi koithato in a matter of 3 days may God make you be may God make you shine may God make you get to your destiny may God take you to your dreams in Jesus name ikereria hato ndiko hujia no guthomerwo to guthomerwo bare no mwako itigagiro na Duma yao sa Elliot Duma yao yuma yao ningatuma uhoro wakwa uria uguo hoyanagia ukugiage mbere ndathikiriria haha jemo witu yes sir hau niguo ndothome wega uhoreire tondu hena uhoro ngai arakwira atiriri ningatuma roho wakwa
uri oguoyohanagia onyite kigo kiu uri oguoyohanagia ukugie mbere koguo tiwi okoro wa bara wewe haha ri kiroho kia guoya ki mbere ndimwire kaundu ndimwire ni mwiroho wako guoyohania na Biblia yauga atiriri nie ni ngagutumira mbere yaku roho tocio wa kuguoyohia riu nie ndiramakio ni thu tondu ndi haha ci haria mbere ni nguoyohie already Ngai witu ni akamuhe roho wa kuguoyohia ndocokere ringi mandiko mauma naha ningatuma uhoro wakwa uria uguoyohanagia ukugiage Ngai nduri wona rugamite handu na nimikora etereire andu ihure makarura na kungi ukahituka rucino kaigwa na harorageirwo andu roho ro guoyohanagia ndaumire kuona thana motu komwe ngigera handu hetagwo mibao-ini nganga-ini na guku kwa Pastor Royce ngeciria ndonya githaka tondu ni thaa mugwanja kwina nduma ndehithe na ndirehitha nigetha ndikoragwo tondu hahuranagirwo na ndonire ngari ya murika mikora ni yanyona koguo ngari yahituka no kunyitwo hurwo ngeikira githaka ndehithe ngari ihituke haria ndathire kwihitha ogwo gathaka ngero funda wewe ni mundu ndaikarira rekei timwire Ngai uria ndaumire handu hau ngari ria ndehithaga ndiakinyirie andu aria ngwihithaga ri meho no handu ha mundu uyu anyite ri Ngai akimuikiria guoya akimaka akenjete funda njikanetie funda wewe negetha na niĩ thiĩ ndenda kuga Ngai nĩareheaga mĩkora guoya ithenya rĩaku arogi magoka gwaku Ngai akamatũmĩra guoya aici moka Ngai akamatũmĩra guoya Ngai agagũtongoria na guoya ũgĩthiĩ kwa Filisti ũgĩthiĩ interview Ngai agagũtongoria na guoya roho wake ũrĩa guoyohanagia narĩ korwo ndĩna mahinda ndĩmũgũrũkie ũmũthĩ njugĩre mũkuma gũkũ mũitĩtwo ũiro na mugacenjio biruta no thire guku ndorwa guticatishwa ni andu erega mundu nie mbere yakwa kwĩroho ikageria andu guoya ona rĩrĩa twarĩ kanitha cia maĩ maingĩ na korirwo nĩ moyo ũguo tũkĩrathima na tweranaga Ngai agũtware Ngai arokũmenyagĩrĩra Ngai arokũhumba riri na ituanda kaituanda arĩ ndũ katero kagera handu andũ magatuĩka nda no ũcio wagera hau thoma rĩngĩ njĩmũ ningatuma uhoro wakwa uria uguoyohanagia ukugiage mbere na ninganyarithia ndũrĩrĩ ciothe iria ugakinya gwacio na ndume thũ ciaku ciothe ikuhutatĩre ciũre ningĩ nĩngarekia magi mebora mathiage kũu mbere yaku makaingate Ahivi na Akanani ngotiga nini oya kara Ngai nĩagatũma nginya magi mebora mbere yaku makaingate oya kara udenda tutare ajereria makaingate Ahivi na Akanani ngereria haha utomundo toy Mohivi wake no ndero hora watharaga kwanyu wamenya maro Akanani nĩara maikarire destiny yaku to nĩo mekanani na nĩkuo thiaga roho ũyũ wa guoya nĩguo kaingata Akanani mbere yaku tondu Canaan is occupied na nĩkuo wĩrĩirwo gũtirĩ Ngai kĩndũ akwĩrĩire gĩtarĩ na mũndũ kĩrĩa gĩothe wĩrĩirwo nĩ occupied ona ngari ĩrĩa wendaga kũgũra nĩ ya Toyota kana nĩ ya Ditidũmbĩ nĩ yao nĩ ya Toyota Kenya nĩ ya CMC ti ya tũrĩ handũ atĩ ngari ĩ werũ-inĩ ĩgĩka ũguo atĩ ĩgwetereire ĩgwa kambũni na nĩ ya kambũni kĩrĩa gĩothe wendaga kĩna mũndũ Kanani na Ahiti tũthiĩ na mbere makweherere na rĩrĩ nĩngamaingata makweherere mwaka oro ũmwe tathikĩrĩria thĩna harĩa ũrĩ na Sir James unyite kĩhunjio gĩkĩ tondũ nĩngwenda mũrutane ũhoro ũyũ biũ nĩngamaingata makweherere mwaka oro ũmwe nĩgetha hihi bũrũri ndũgatigwo ũkirĩte ihoru ndũnathomera wega nĩndarũga na wahĩtania na rĩrĩ ti nĩngamaingata ndikamaingata yes na rĩrĩ ndikamaingata makweherere mwaka oro ũmwe rĩu gĩthikĩrĩria stress nĩ ciacoka ndikamaingata makweherere mwaka oro ũmwe
nigetha hihi bururi ndugathithokire aca thikiriria ndikamaingata mehere o rimwe nigetha bururi tugatigwo na ihoru arabu nacio nyamu cia weru cingihe kuo muno ikunyariirage atiriri mangitinde kuo rimwe mehereri ndũngĩiyũra kuo o rimwe koguo tondũ ndũkũiyũra o rimwe ri kũu mauma gũgaikarwo nĩ nyamũ na nĩ ũkaritũhĩrwo nĩ nyamũ ici nĩ mũkagiana na ngarĩ na mĩrũthi koguo ri we ndĩeheragia andũ kũringana na mũigana waku repeat it atiriri akorwo ndoya andũ erĩ haha rĩ toka seneta na kabambi akorwo ndoya erĩ haha rĩ haha ndĩeheragia rĩ mũtihiũhe mwangĩkinyũkia tarĩ inyuĩ nding'ũri cia ndini ĩno ikarerai hau ndũkia andũ angĩ erĩ kai andũ angĩ erĩ ũkai inyuĩ rĩ na mũkahiũha ndeheria erĩ haha rĩ ehere erĩ nĩrĩo ndĩrehaga angĩ erĩ okay ndũkia andũ angĩ erĩ tua wiri mũtiũkĩte na kiuga nĩ na andũ erĩ nĩwe nocio ũngĩ kai ndarehe erĩ ngeheria erĩ ũguo nĩguo Bible ĩrauga thoma ndigakũingatĩra thũ mwaka o ũmwe tondũ ingĩmeherio rĩmwe njeherie haha hothe teherai mwehere rĩ gũkũ gwatigwo theri rĩ eherai nĩ mũgũcoka gũkũ gwatigwo theri rĩ gũkagĩa nyamũ nyamũ icio imũtange okay Bishop reke thome haha no rĩrĩ ngamaingata hanini o hanini o hanini nĩguo makweherere this means Ngai etĩkĩtie we nĩ ũrakũra na tondũ ũkorwo rĩmwe rĩ arĩgũtindĩkagĩra space o ũrĩa waneneha rĩu tondũ wĩ wiki rĩ Ngai ndangĩkũhe nyũmba ya rumu inya rumu icio ingĩ ithano nĩ cianyenjio tũragũraga ndumu arĩkũhe gacingo wagĩa mũthuri rĩ etuĩke ndambũ wagĩa kana rĩ akũhe ya rumu ithatũ agũthiĩ agĩkuongereraga o ũrĩa ũrakũra depending on the need kũringana na mabataro maku wagũra rĩu thaa ici rĩ mbia cia ndithũrũ Ngai ndangĩkũhe ũnyue ndithũrũ na kanua ũnyue betũrũ na kanua no mũthenya ũrĩa ngari ĩgoka rĩ kuma hau engerere budget-inĩ yaku mbia cia maguta thaa ici wĩ wiki ndũrĩ mwana mũcara ũrĩa kũheaga rĩ ũigana your basic need wagĩa mũthuri na mwana ongongerere hanini nĩgetha ndũkaguoyohe thiĩ na mbere gũthoma ona ndingĩũrire ngũkĩte nĩngũkĩrire nenda kũmũbundithia thoma no rĩrĩ ngamaingata hanini o hanini nĩguo makweherere ũkaiga kĩerĩ o nginya hĩndĩ ĩrĩa mũgakorwo mũingĩhĩte akũgaya bũrũri ũcio rĩu ikarĩra harĩa ikarĩrai hau kwanja inyuĩ ikarĩrai hau itĩ icio rĩu cokai rĩu nĩmwaingĩha rĩu gũtigakorwo rĩu ũra itĩ-inĩ ndĩrenda mũhatĩkane nginya arĩa mokire nginya amwe maikarĩre arĩa angĩ ũguo nĩguo Ngai ageka thai wa gũikara ũguo nĩguo Ngai ageka rĩrĩa mũkaingĩha akamũtũtĩrĩria kuo ndienda kuona handũ he mũndũ atĩ nginya rĩrĩa mũkaigana ũguo ndamwĩkane prophetically nona nginya mũno maikarĩire angĩ Ngai ekũmũ increase nginya indo cianyu cikaranĩre amen thaa ici no ũrigwo kũpaki ngari kũ rĩrĩa agoka he will provide the parking na ikahatĩkana Ngai agĩte kweheria mau ũrenda eherie na mũthenya ũmwe tondũ mangĩeheria nĩ thĩna harĩ we tondũ we ndũrĩ ũra occupy ndũrĩ ũra increase wake occupy ndamwĩra ũtukũ wa ũmũthĩ Ahivi Afilisti Akanani Ajebusite arĩa me mbere yaku tiwe ũkaingata Ngai auga nĩ niĩ koguo tiga guoya nĩ Ngai ũkaingata na agakũhe roho wa kũmaguoyohia makoraga ũmwe o ũmwe mbere yaku nawe makoraga ũmwe o ũmwe rĩu tũrora magĩthiĩ mbere yaku appreciate them
is my message for you today. This is my message for you. Ngai arako increase negetha occupy your destiny. Tiga guoya. Hunjire shomurigani mure tiga guoya. Roho cio waguo ithirie nie ni undu wa president muthamaki wa thi ino. Ngai arotuma araika ake maguthiage mbere. Maguoyo hagia ifaro cia thu. Amen. Maguoyo hagia itare ya thu. Amen. Maguoyo hagia afisi yaku nawe occupy. Nawe wanjile ku occupy. Aikoro wi haho muthi. Nawe mwe waria. Mageretio njira ndaya. Mageretio njira ndaya. Itekera kuga eneni. Today Ngai ago take back to the shortest route. Ira Ngai take me back to the shortest route. Nigetha Ngai agutongorie. You have hustled for years. Kuona gya kuria ni ruo. Kuona gya kwihumba ni ruo. Kaundu kare wambiriria no nginya struggle much. Utura kugeragio njira ndaya. Nigwitigera hivi. Nigwitigera kanani. Nigwitigera nyamu cia githaka. No Ngai uga ni ningeheria. Arendo njamba. Njamba cikuga I am going. Ate kuru ni kuruta raruta ito ciaku. Nduraruta ugikaga mathabu. Mutumia moshunemu angekuire na morio no koroni aromereire roho wa guoya ati tukurugera mundu wa Ngai kamugate tukue ni ng'aragu akiyoro ni orome akiuga kama ni baya baya akiruga kamugate ka moico akiruga kamugate ka moico motu akiyora ndizo motu akiyora kigikonia maguta makiyora ndizo tata mutumia ndale kiguo augira kone gukua na gukua mundu tare guoya uri andu mekuga andu megwiciria atia manyona hanona rene kwamua ekata mutumia moshunemu ona go mugatoa mushona ndaone yana ene iria ya mushona ndare ne yana mani mumagutama mushona ni ndamane yana niene niyo mutiga rune nderutira tondu muheni ahena gakire nakio nake wako rute rutaga we mwene negoria na igana ha mangenda we ruta we mwene akondore gya kuruta we hena we mwene akondore gya kuheana otuothe ruta moshunemu adora mane na mango Sir James naguo ya maigire thi mangetorire njira ndaya ya kuhona mangikahona ri miaka 40 matora na mango na kuga maugire ne tugutonya guko twakue tukue tutore tutore tondu na tuikara no tugukua makiamua anjiriria guthie Ngai akiokerera maguru mao mukufio atwana mane na mango makirumia tare ifaro Ngai arokerera mukufio tomagoro-ine twaku Ngai arokerera mukufio mucara-ine waku Ngai arokerera mukufio menesera-ine cianyu Ngai arokerera mukufio ecira-ine manyu Ngai arokerera mukufio family-ine cianyu nekwegega oregega ugetigagira decision ugetigagira make decision tondu wa gutigira outcome. The time has come ugane gothie reu gothie na mago maya gochutemea na mago gocemerera na mago na ndikoigua guoya ringi na niä rå gendo rwa mä aka wa thikå ithatå na nuthu ndikå rå thire mä aka 40 tondå wanjärĩria gothiĩ Ngai nĩ agatũma guoya ũthiĩ mbere ũciatũmire ũgĩtũma jeshi ya Syria yao ya Armenia jeshi ya Armenia morire magĩtiga nyũmba morire magĩtiga irio morire magĩtiga nguo tondũ hakiri ciao ciamerire icio nĩ ibaru no ti ibaru nĩ Ngai watũmire guoya mbere Ngai atũmire roho wa guoya mbere Ngai atũmire guoya ũtongorie rũgama na magũrũ maku nĩ wega na cio maroka kũruta seed